Praise Jesus. Muriega. Marito jetagwo Mark Kariuki wa Duati mitambo-ini ya Muthingi TV Ngai wa muoyo murathime. Muhorera irohero wega Mark, mpigieni makofi mazuri. Reure andũ arĩa mwendaga kuona mumathikagĩrĩria na mutiramahũrĩra rũhĩ rwega. Hũrĩra Mark rũhĩ rwega. Thank you so much. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe tena. Na njitagwo NK Injiri kuma kwa Muthingi TV na ithuĩ timu itũ nĩ nene mũndũ wĩ tuti Sege Mabidi nĩ tondũ tũtiũkĩte roguo gũkũ tũkĩte kũrĩ anene aitũ na timu ĩyo yagĩkinya rĩ nĩngũkorwo ndagĩkwĩra we have Crispin here twĩna wa Megate haha and also Josh na ũcio wagĩthiĩ na tũgĩkoragwo kũrĩa ũguo KM Lookup Media twĩna TV ĩtagwo Lookup TV na ĩngĩ ĩtagwo Muthingi TV. So karibuni sana twacokia ngatho nĩ rĩothe magiũkĩte na rĩothe magĩkorwo magĩtũnyitirĩra Ngai mũrathime. Uga Crispin nĩ ũrĩkũ? Ũyũ wane ũbatie gũkorwo akĩaria thaa ici. Ona ndikodaga ari ngwenda ure bicara. Crispin, thank you so much. Asante sana. Ũcio ũngĩ wa mwĩta? Josh, thank you so much. Thank you so much. Asante sana. Muriega andũ Ngai. Muriega. Mwathani arogocwo. Marĩtwa makwa njĩtagwo Pastor Ben wa Mĩgate na ndĩ mwega na nĩ nyenda Jesu ndĩ mũhunjia na ndĩ mũini harĩ mũtangathi Ngai wa muoyo mũrathime. Nĩ njugaga atĩ menopause ya mũthuri ĩkinyaga wareti yaga kĩndũ. Nĩ Ngai waheanire na no yo cokagĩra. Kau nĩ kega. Ona atumia arĩa mũgũkena tĩ na uguo niguo maundu mekuhanaga thiini wa kaunti ya Murang'a gicigo bunge giki guku wetagwo atia Ngai oĩ uria gwetagwo thutha wa aini ahuri biashara arata kurehe mutungatiri Bishop Ken na Mase Ken igongona-inĩ rĩrĩa rĩkũgemete na njĩra ya mwanya. Arata kuma icigo itiganĩte nĩmekinyirie hamwe na ateti gũtigĩrĩra atĩ ũhoro ũyũ nĩ wakorwo ũgĩkinyanĩra. Oho andũ arĩa maririe nĩ moririe andũ mathiĩ na mbere kũiga thayũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya hĩndĩ ĩno tũrorete ithurano-inĩ nene mweri wa kanana. Handũ-inĩ ha Itaha TV njĩtagwo Wanyoike wa Mugure. Thank you. Atapia. Igotumia. Mukimũrehere mboco na maembe. Hamjambo. Hatujambo. Naam, barabara kabisa inasikika. Imekuwa ni sherehe ambayo ilikuwa ni ya kutamatisha katika maeneo ya Kagomoini, kaunti ya Murang'a. Nikiripotia Hood Radio, mimi najulikana kama John Ngugi. Asanteni. Mpigieni makofi hata yeye. John Ngugi. Thank you. Our only Mukorino. Ladies night. Na tondu nĩ tũrĩkĩtie kũmenyithio marĩa mothe marĩkĩtie kũhanĩka gũkũ nĩ kaunti ya Murang'a. Mwathani arogocwo. Njĩtagwo Liz B ndĩ mũini na mũtangathi thĩinĩ wa station ya Nice TV na nĩ njerũ mũno makĩria. Angĩkorwo no ũthiĩ TV-inĩ yaku search umescan rĩngĩ nĩ ũkuona Nice TV na nĩ ũrĩ nyamũkagĩra mũthenya wa Sunday rũcinĩ na hwaĩ-inĩ mohoro-inĩ ma thaa ithatũ. Ngai amũrathime mũno. Thank you. Kijo itu naigua ndenda wona iheo icio ciothe. Asante. Mwathani akumio. Mwathani arogocwo. Ndamugeithia rucini rwa muthi njĩtagwo Dr. Reverend Monica Munga na ndĩmũrĩhagĩra tabarĩra ya family rucini Kigoco FM na Ngai aromũrathima ndĩ mũini pia na Bishop Ken na Mase nĩ ciana ciakwa cia kĩroho tumanĩtio kũraihu nao koguo nĩ ndĩragatha Ngai nĩ ũndũ wa kuona ũhotani thĩinĩ wa mũtũrĩre-inĩ wao. Ngai aromũrathima. Thank you, thank you. Muhorera irohero wega mamwĩtwo. Thank you so much. Muriega. Mwathani agocwo. Njoera iguoko ũguo kana ũguo itiguo atumia mwena ũyũ ma Prince MC mahe rwĩmbo mamararia makahũra rũhĩ makangeithia mareka kila kitu. Ndĩ gũkũ tondũ Bishop na Mase Ken nĩ aciari akwa no tũcemanagia nawe kũrĩa Inooro TV. Rĩtwa rĩakwa nĩ Winrose Wangui. Yay. Thank you. Bwana asifiwe. Hallelujah. Yani mutikujoera moko murire mwahuna. Bwana asifiwe.
God is good and all the time. And that is his nature. Wow. Niĩ na niĩ Jesu nĩ mwega, nĩekĩte ngoro yakwa wega na akahonokia. Njĩtagwo nyina wa Njeri. Na rĩtwa rĩrĩa njĩtagwo rĩa wĩra nĩ Njoki wa Mbũrũ. Ngemi icio nĩ ciakwa. Kiuge ingĩ. Ndũ marakĩenda kuga ngemi wegithĩ mũndũ to inũke na nyingĩ ũrĩa kwahoteka. Nĩ ndakena nĩ gũkinya kũndũ gũkũ na gĩtĩo kĩnene kĩa Bishop Ken na Mercy Ken. Aya nĩ arata akwa mũno na Mercy Ken nĩ ndĩrenda ũthikĩrĩrie tondũ no ũrakĩmenya harĩa tũkiumĩte na ahota kuga maũndũ ha magũcoka ningĩ marehe thĩna macogere ngũĩ. Na Bishop na Mercy nĩ arata kwa mĩaka mĩingĩ. Na ngiuga Bishop nĩ Bishop wakwa ndingĩkorwo hĩtĩtie ona hanini. Kĩmathi nĩ ũyũ ũguo. Bishop atũrerete tũtũirĩtu tũnini ka Wangware. Na angĩkorwo he mũndũ ũngĩheana ũhoro wakwa kũna nĩ Bishop. Tondũ hĩndĩ ĩrĩa ndaingĩrire Nairobi na Mercy, Mungu anajua na anajua mengi. Bwana asifiwe. No ngwenda gũkwĩra ũndũ ũmwe atĩ gũtirĩ mũndũ Ngai atakoragwo na mũbango wake o nawe. Bwana asifiwe. Gũtirĩ mũndũ Ngai atakoragwo na mũbango wake o nawe. Ĩro ũcio ũngĩ o nawe. Ngai ena mũbango mwega mũno igũrũ rĩaku. Angĩkorwo nĩ niĩ ũyũ, angĩkorwo rĩa nĩ Mercy, Ngai witũ nĩ atwendete. Niĩ ndutaga wĩra radio ĩtagwo Gũkena FM. Atego kajimu. Rĩu aya ngũmeka atĩ na nĩ airĩtu nĩ ahiki. Arori akajimu na thutha na njerega ona mwaka ti mũthiru o rĩu nderega kũhikania mĩrĩ. Kajimu. Nderega kũhikania githĩ ti mũrataguo we. Ndio kĩmwĩre nĩ arendekana gũkũ. Amenya ũrĩa gwĩka nao. Ni shauri yake. Ndutaga wĩra Gũkena FM rũcinĩ thinacara nginya thaa 4 na mũthenya wa Sunday tugathathaiya Ngai. Niĩ nĩ nyendaga andũ makanjĩra ma na maya nĩ Bishop. Nĩ mũthikagĩria Gũkena kana ndige kwĩhenia. Nĩ mũthikagĩria Gũkena. Thank you so much na Ngai witũ amũrathime na mwĩke maũndũ mega. Ngĩrĩ kũu nĩkuo ndĩramemerekia kwa ihinda rĩrĩ rĩu nĩ ngũrire. Ateasa. Nĩ ngũrire. Nona tũirĩtu tũu ndona haha tumanĩte thutha acio nĩo tũrathi tũnengereirie wĩra na ngamahoera Ngai amateithie. Marũgamĩrĩra wĩra wa ũmemerekia na ũigĩrĩrĩki na Mwathani athiĩ akĩmekaga maũndũ mega. No tondũ no marakĩbatara gũkĩona gĩthiĩ tũtikũmonangia. Ngai witũ amũrathime Bishop and Mercy. May God bless you so much. Mwathani athiĩ na mbere na kũmwĩka wega ũtungata-inĩ ũrĩa mwĩ thĩinĩ waguo kanitha-inĩ na bũrũri-inĩ. Mwathani amwĩke wega. Nĩ mũĩ nĩ ndĩmwendete. You know I got you people. Na nĩ njũĩ na inyuĩ nĩ mũnyendete na family yakwa hatarĩ ũndũ ta nganja. Mbũrũ anjĩrire ndĩmũgeithie na no mũkwaranĩria na njĩra no aramũrerera irĩtu ona inyuĩ mũrĩ andũ ogĩ mũtirĩ mehere ũhoro. Mũhorera iroherwo wega Njoki witũ, mpigieni makofi mazuri. Thank you so much. Atangathi othe arĩa mũgũkĩte nĩ tũmwendete mũno thĩinĩ wa Mwathani. Angĩkorwo wĩ gũkũ na wĩ mwana biashara rũgama na igũrũ.